Tuhe kura twina president juga ni mwatwikire wega muno makiria mugituhoera mugituhe kura mugitutua thamaki na no nyende njoe mweke ucio umuthi uyu ndi gugikodi juga andu agikodi kuma ngoro yakwa thini amukirai ngatho ciakwa twakenire muno na twina wira turaruta guku mukuru-ini wa gucariria kahua thoko njega nigetha ona inyu mwikire kindu muhuko. Murimi wa kahua ni ahatikirikite thiku nyingi muno ni undu wa broker iria cie gatagati ka murimi na munyi wa kahua. Society cianyu ciina mathiri na ni tutindikite twina president mathiri macio ma society mothe ona moherwo nigetha mwanjiririe guikara mutari na mathiri. Kwe bara turatindika guku na mweshimu wakagucia no horo wa mai na no tuguthie na mbere na tugitindikaga ona gutuika economy ya bururi ni rikoretwo na mathina maingi no maundu ni marathie makiagagira na kwoguo no tuguthie na mbere na kumurutira wira na kumwishiria ngirikia tondi kwenda kwaria muno juga ni muraigua ngihujia urumwe wa nyumba ino itu ni muiguite hau niho muri tondu nyumba ino itu ya Gikuyu na Mumbi andu aya Embu na Meru na Gikuyu tungiaga kunyitana no tuone mathina uingi witu na urumwe witu niguo hinya witu o uria andu aria angi nduriri ingi iranyitana ona ithu tunyitane twarie kimwe tondu tungiaria kimwe ni turihotaga kumutahira keki ya Kenya gitinio tukamurengera gicunji kiria kiiganaine na wingi wanyu. Koguo ngwenda kwira andu aitu othe atongoria na ikaria guku tunyitane twendane tuiguanire tha na tutikae gukarwa ka kuhurithanio tondu muthenya uria tukagayukana tukanyagio ta mai matheru. Rekei twendane na mumenye urumwe witu niguo hinya witu na ni uguo niguo ndirahujia hau niho muri inyue na atongoria matuteithie kuhunjia urumwe na njokerie gavana Mutahi wa Kahiga ngatho yo ni njamba ya ruriri ni araria mwari uria wi guku ground na niguo ndirera atongoria othe mutongoria wothe athikiririe ground uria irauga wenda kumenya uria andu a mukuru-ini marauga uke umathikiririe uria marauga ukauga guo tondu acio ni wathungu aku nie thikiririe Gikuyu ngathikiriria Embu na Meru ngathikiriria makanjira turenda urumwe wa kirima makanjira turenda mbeca igayo na uingi wa andu uguo niguo murauga na tuikare tunyitanite niguo tutikae kugayo niguo MC wa itura riri mumui ni arageria ukahogeithia andu MC wapi microphone ingine nitukunyitanira tuhunjie urumwe no he handu twamuhoya rutha ati umwe witu andu aria athure thiini wa guku Mount Kenya ahana ni arerereka atutigire nitukundiru nake githiti hega tondu no nginya tuikare twi kindu kimwe ni twamwira tuteithiririe horo wigie barabara nigetha ihote gukinyanira na ni twamwira horo wa mai na ni twinie gututeithia no ni acoka atwira bange muthenya na kaundu ndimwite guku Gikodi ateguka macakaya hau ni hega Digiji we beruka muno na andu aya ni makenetio niwe na ni makwendete. Thank you. Thank you. Asante sana ni wega muno ni andu aigana makenete ni kuona Rigiji ni aigana metiketie no ni njamba ya ruriri turugame nake wa kumuhutia akamenya Kirinyaga no giki atia ati Kirinyaga no giki atia kura citu irugamirirwo no na nikio tungienda kwira bururi uyu ututhikiriirie muthenya Barigichi ithue twethureire andu aya na kwenda na twamathurire manyitane maturutire we
wira na koguo angikorwo ni twararaga nja iguru riao tukegiginyana nigetha mahote kuona ite ona ithuĩ rĩrĩa twagikinya gwĩtia barabara tutikiheo githe tiguo na koguo nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya kuri deputy president witu ti atongoria aingĩ mangiumwo Nairobi atiokite guku gikondi guka ni undu wa gucakaya kana tiguo na nikio ndimwiraga ire Gikuyu itithiki koguo mundu ugunda guturehera itheru ithuĩ turi county ya Nyeri tumuririkanie guku nikuo mau yaumite na turi matigari githe tiguo koguo ithuĩ wĩra witũ nĩ kũrũgama na haki na tũramenya wega deputy president niwe ũrateithia president wĩra na wĩra ũcio wa kahũa naguo nĩ ũgũtũteithia ithuĩ andũ a mũkũrũ-inĩ na kũrĩa kũngĩ nĩguo andũ aitũ nĩ mũrĩhoyagĩra rigiji warĩkia kwĩhoera ũkahoera ũ na niĩ ũkanjikia oho asanteni sana nĩngũka gũtarĩ macakaya nĩguo nĩmũkwenda njoke nĩtwaria na MCA nĩtũgũka rĩrĩa gũtarĩ macakaya thengio mũno Ngai witũ amũrathime na mwĩkega